Nĩ thikũ ithatũ rĩu kuma tharĩkĩra ĩtabanio kũrĩ arutwo a cukuru wa TOT mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ mbathi-inĩ na arutani ao makiuma thabarĩ ya mathomo. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yaguraririe arutani 13, arutwo erĩ na ndereba agĩkua, hahũ nĩ ĩtambĩte, cukuru imwe cikahingwo, o rĩrĩ igeranio cia KCPE na KCSE cierekeire gwĩkwo mweri ũkĩte. Commissioner wa Rift Valley augĩte mũcemanio nĩ ũrarĩirio gũtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo kũbanga ũrĩa magũthamia arutwo arĩa mareka igeranio nene kuma cukuru 10 iria cihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. I have already initiated a meeting with the county commissioners, the Regional Security Intelligence Committee and education officials. On Thursday we'll have that meeting so that we put security measures and other logistical arrangements to make sure we have smooth running of the national examination. Commissioner ũyũ athiĩte na mbere na gũkindĩra mĩario ya Minister wa ũgitĩri ya kuga atĩ ekinaĩ a ngero ta ici rĩu maigĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa imaramari na hinya ũrĩa wagĩrĩire nĩguo ũkũhũthĩrwo kũhũrana nao. What has happened to taught secondary students is a very clear message that the banditry now are really announcing a war with the government. Ni kama kutangaza vita. And we want to tell them they will see the consequences. And these are fellows that we must categorize like any other criminal gang in this country. Nginyagia rĩu arutwo na arutani arĩa marĩ tharĩkĩra-inĩ ĩno nĩ mambĩtie kwamũkĩra motaro nĩguo kũhonia kĩmako kĩrĩa kĩamatũngire. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwa Karo Kenyugo Mwaura.